ni agiguthekerera na nginya station ya makete nginya sikamaka kai kakoragwo eu muramaka inyuothe ene muthuri mwega muno korwo tuigite wega guku ni ari mundu na umenye ni ithue session ni number 1 riu icio ni maumirira maria maumite ni ira kana ni iyo ni ira number 1 vernacular station na kai ni in the country no never backbone tamaka ni undu wa hinya wake ni undu wa hinya waku muthoni nigetha tidau tari gungama nigetha ti master dagocoke ni undu wa hinya waku tu nikio twi hau iguru o nginya wewe hau iguru ngire wa kameme niki muthoni by the way number 1 ngai agathona agocwo muno tabarira ciothe number 1 aria marona ndogo kana ni yake karejini kana ni miru kana ni ri kindu giothe kiugaga vernacular kana ni kingiriama ndogo marageria kurora gicunju itu titira macabekia kameme ni gikitanyaga momete oguo na maihoire bara hatire handu ngi overtakera well done athikiriria akameme riu niwe witagwo Wainaina Dan niwe witagwo Dan mutumia ni acokire kana tu wake worite ni wati ngai ni akigwete atia single ti Dani ti waku Dani worite ni after married wathia PBB na niki atari na bete anake macanukire mekete wa gutheria wa kamu stay ni mundu ndingimwe engage magai ekihiko-ini na kameme ni mukigeragia basi Dani ekihiko-ini gathaia ekihiko-ini ngoni ekihiko-ini mwaura njogua wacira kata gatonye saimo nginya gatonye saimo gathuke nginya gatonye ekihiko-ini eni ti master ni magutire mundu tarakiona mundu ti master gathuke DJ Dibul ona ni ukionaga mani nyari aya na nene wa gwitå nyari na kiraga gukiona wacugoni ni kihihi Dani ati nyari ndari mundu no waiga ni ndaiga aria njui Devi wa nyina wa gatoto Devi Mr P wa production CEO Dan CEO mwathani ni wanjirite ni ngendwo ni anene baba ni ihinda riri akonda kiri mundu ndayuka tukirere cuguni na twaraga ku mbeca ma CEO asa ni oke turere twana hamwe kaiwana Dani asa tathaka utio Dani aratheka akarira maithori Stacy by the way Dani no arakenerera ukarira maithori ino nginya ni arira tamaka gukenerera na niguo ndagutungata WAGO njiri guku meihiko-ini guku kameme mzima twinake no turabanga we tiga guthekerera muzima we na nyari kidogo uguo na wakuni tugubanga we ndungithekerera ndo ciothe Wakirumba to ni tui ona tukira guku ni mani Saimo uhika weekend no riu ni turahika thiku ciothe maitho makone mako handu hothe Wakirumba Dani omera ndari mundu uyu aca we ndiretha ungi tigana na Saimo narahurire thimu ira ndinoya to no kunuma na kwanji kungenia tondu ni aramenya December ni next month areciria tukaingira nake ndireka kuingira na gatonye ndari anjariri mwaka mugima ni ndirakwariria tukaingira na gatonye kuria tugaikio ngoro yakwa ndiraigua thutha uyu wendete gatonye muno no ni mukabanaga muno no ria na man Saimo ni anumaga muno na kunjambia muhanaka ni anyuaga ndigakie munyua hamwe akonda nyuaga nerekera nikio ni muhana kunyua hamwe nikio muiguanaga wega uguo niwe ututhukiire man Saimo we Wakirumba we ona Dani urora murora ri
ici nĩ ciana tũrerete wa Ni mũkũrũsti. Ni mũkũrũsti. Ni mũkũrũsti. Marika makwa nĩ ya manyarĩ rĩu marika macio. Gathemba. Gathemba nĩ upcoming ta Stacy tũmũtigĩre Stacy. Bebe big bland mũno we. Mũndũ arathĩria nginya njohi ya goro ũguo rĩ, atĩ njohi ĩgũragwo ngiri hakuhĩ 10 na kĩndũ rĩ. Atĩ tũnyuaga na Saimo. Bebe mana kunyua na Saimo mũno. Tũkaiguana nĩguo andũ gĩcagi moigaga. Nĩguo gũtuĩkaga atĩ ũngĩona Mũthoni nĩ mũiguanaga wega mũno. Gatonyana nĩguo tũiguanĩte. No ũmenye nyina etagwo Mũthoni. Mabuga Gatonyana Mũthoni. Na nĩ aciarĩte Mũthoni. No nĩ tiwa gĩtuĩtwo. Tini agĩtuĩte no nĩ Mũthoni rĩtwa nĩ rĩtwa nĩkĩ wacũgũni ũtarĩ. No igwo kĩendaga Saimo nĩ tũmũkĩnyuaga hamwe na Saimo. Nake Gatonye. Gatonye rĩ nĩ onekaga. Gatonye hana kũnyuĩra nyũmba ko nĩ anyuaga ndahana kwenda andũ. Mũtu hana twasema nĩ hara ngũmũraga ũngona mũthuri ũyũ ndendaga maũndũ maingĩ. Ndendete andũ. Ndahana kwenda andũ. Tona nĩ athiĩte ihenya na mandũ tikĩhũrwo mbica Gatonye na ndĩkĩrĩ wa cambanagia. Anyona orĩte ihenya. Ndahana kwenda andũ mũno. Aca nĩ gĩtango atendete. Nĩ gĩtango. Mũthuri ũcio okĩraga akinyaga gũkũ thaa 8. Cio tukũ. Akathoma ngathĩti. Akauga kananga nĩ kohirwo moko ngathĩti akagaikio rũĩ-inĩ ihĩ. Nĩ nyonire. Cukuru fees nĩ tũkũrĩha. Akauga ciathire Ngai maũndũ mahiana atĩ he borithi citũ anga ciĩracia cironera ngambute kũu. Rĩu mũndũ ũcio rĩ acoke agũthekathekia atĩa ona ngũgĩũkĩte kũmũgeithia tondũ ndikũmuona nĩ kũmwĩringĩrĩria. Nĩ ndona ona nĩ ta kũmwĩringĩrĩria ndĩramũgeithia atĩrĩrĩ niĩ ndikwenda. Ndona ta ndamũingĩria nginya kũmũgeithia nĩ kwa mũno baba cũgũ nĩ ihenya. Nĩ ihenya rĩa gũthiĩ kũgatonye bitũ na nĩ thaa 4 cia kĩroko wa thikũ. Athiĩ gũkoma. Nĩgetha rĩu ũkĩre athome ũtukũ ningĩ kuma. No nake nĩ wa Kĩambu no kwa nĩ mũhetũkũrwe nĩ athikũrithia ngũrũwe. Nake nĩ wa Kĩambu gwitũ. Nĩ wa Kĩambu. Nĩ wa Gĩkũyũ. Dani nĩ wako. Dani nĩ wa Mũrang'a. Nĩ wĩrĩga kũinũka Dani karete December ũinũke. Nĩinũkaga. Nĩ wĩinũkaga. Twana ũkinyĩtie ha. Twana nĩ tũingĩ. Nĩ tũingĩ. Tũrĩa tũĩkaine. Tuothe. Dani nĩ wa kanitha rĩu athiaga PBB kwa Wangũnjiri. Ndangĩgĩchiti njambasi. Nĩguo atumia maroiga. Nĩguo kũratuĩka. Atĩ Gatonye hana kũnyuĩra nyũmba. Gatonye hana kũnyuĩra nyũmba ũguo nginya ndĩti ciake nĩ nyũmba. Hana ya BNB. Ndahana kwenda gũthiĩ kũrĩ andũ. Ngoni. Ngoni rĩ. Nĩ mũraha. Ngoni nĩ waraha hana Stacy. Relax. Kata. Ona mũndũ hana gũtũkia ũrĩa rĩ. Kata nĩ waraha. Kata nĩ hana raha. Saimo. Saimo tiwe mũru tiwe ũkĩmũthũkĩtie we mwene wakĩũria. Dani wĩga nĩ wa kanitha biũ. Manyarĩ nĩ wa kanitha. Macinũ ngari. Nĩkĩo enda gũtheka ndagweta ndũngari. Aca ndĩraiga ũguo. Andũ acio othe. Kũratuĩka nĩwe tũkĩrĩa tũkahe nĩ tũte wĩra mwega mũno. Nĩ tũkũmũhe. Tiguo. Hĩndĩ ĩyo ngenie gũtirĩ mũndũ ndaheire andũ a thuti. Twerĩtwo nĩ wange na tũhe thuti. Ndaheire thuti. Kuma igũrũ nginya thĩ. No rita rĩ tũkũrora andũ tũmathime. We nĩ ũrarũgama tũgĩte kamũcene hau ũguo. Ta rĩu rĩ Dana arakerĩrĩirie andũ a gwitũ na thitima nĩ hĩndĩ ĩrekĩrwo Dani ndũreke nguonie. Ndagathĩkirwo. Nĩ hĩndĩ ĩrekĩrwo thaa ici Dani. Kamũnyaka na PS ateithio mũno na atongorio nĩ Ngai. Tũrarĩ na thĩna mũingĩ. Yũyũ. Transform from being Dani ĩno nĩ hĩndĩ ĩrambatio. Look at this. Araigire mathaa 48. PS wacira na nĩ manewe. Ona. Hĩndĩ ĩrambatio. Take wacũgũni wona nĩ ndĩraria na PS hau ndũkatue atĩ no kũthugamba haha. Gwitũ nĩ twacokerio thitima. Kame thimũ cia hinya atĩa wa Kirumba. Ngai. Werorore ndũmĩrĩri ya transformer gwitũ Kamũnyaka. Thimũ ĩrahingũka.
Ni mwaragia na PS. Ni nona. Na gopudo kimwetete sweet. Asa. To no amenyerire. No rucio ni tukamuhura thimu tumucokerie ngatho. Mundu eko wega akauga ni ngatho. Ndirugaga andu acio matirakama. Andu acio matirakamaga matirathoma ciana itirathoma kurana na thina muingi muno. No riu kuri kau ri hena handu haretwo karima wa Suguni ugicoka to ni ndiragucokeria ndukagwithie. Andu aharia karima high school marerirwo maneane documents nigetha mekererwo thitima maneane gwa Kenya Power ritho na riu out of 150 nigetha mekererwo thitima ate no andu 30 mekirite maneanite documents details ciao riu niguo details na no twende turie Jimmy wa Muthoni nigetha njokerio wa Suguni ani hoti matari naguo wa kugathikirwo thitima asa ti horo hoti maragikirwo kirai ni tuigwe marakiaga gukinena documents niki nigetha riu na no igwe ndirarugama ndiri guteithia yogikirwo Murima Queen. Aya marajeta Murima Queen. Murima Queen aterere. Jimmy wa Muthoni. Nyandarua one. The Murima Queen. Jimmy wa Muthoni we. How are you? I'm better than yesterday. Amen. Ugiyore tware akure. Ndugaga nditagwa njitagwo Murima Queen. Ndugatio reita. Haya Murima Queen nigwitwo retwo. Amen. Reita tini njitagwo Murima Queen njitagwo. Nisigo mundu gajitagwo Jimmy. Njitagwo Muthoni. Ndu magwitaga. Thank you. Ni andu magwitaga tiwe witaga. Asante sana. Tiragwita Murima Queen. Asante. Amen. Waito kuhiana atia tondu we tondu niwe reporter witu. Witu gwethayo. Transformer ni uraugire kamunyaka. Mbura nikite thiku igiri. Riu reke ngwire. Marori urenda atia. Orari ndirenda atia na wa Suguni na niguo muru. Marauga atiriri. Muso arenda atia. Asa nie ndirenda macokerio thitima. Tondu guti undu ukoragwo wi mwega Muthoni. Na tucokerie PS ngatho wa cira. Nä gå tä muthikä wa kameme na kameme. Thank you. Na kå mwä ta agatwä to nona andå acio maraikarä te må mä eri 3 matarä thitima mä eri 3 na reke ngwä no makoma matarä na namba ya gavana na makona matarä na namba ya må mbunge Kaburu kamkonya gaitå getagwo Kaburu gaitå gä tungati methå Feithi gaitå Bandirisa witå othe nä aitå no riu ndakwira kugweta mugambo omwe tu ri kameme ri na gweta horo ucio ri na nĩ ira tu maramba marathie kuu haya marakinyire na mararora transformer yo ni kuhea heire umuthi rucine ruru ri haya rucine ruru kwena transformer ithatu ci ngari iguru hau marario mukwenda iriku transformer ithatu Kenya Power ya engineer Kamunyaka. Wow. They are very grateful to Kameme. Thank you. Na Murima Queen. Asante. Kene tukagito kanya darwa ri. Ni kareka wega ni gatutetagira. Ngemi ciumaga na mucie no ri uri. He handu andu aitu ningi ndiraigua ta matara ndwara wega. Niki ningi tweka. Ndikuhutirio ni PS atiriri. Wauma Kamunyaka ndoguthi haria karima. Ni uguthi karima haria karima gaus. Hena mĩciĩ ta 150 hau ĩbati gũtambio thitima. Na mero maneane documents kwa Kenya Power ati maneanite ati andu 30. What happens? Na kengo he horo Muthoni. Ta heanga wa Suguni igwe. Na andu aitu ni megũkĩenda magĩthomithio na Kenya Power cio nĩ wĩra nĩ kwenda ĩthomithia andu aitu. Reke tũmathomithĩrie. Ũthiĩ ũgakora itũra rĩ. Ũkora itũra nĩ rĩareho project ya thitima. Andu amaugite marenda thitima itwari makoni andu tuge 400. No migunda eno gakora atiriri. Mugunda omwe muciari ena ciana 3 kana 4. Ni ciakite ku. Mero ma apply thitima ni ma apply yothe. No mwarehero form cia kuihuria ri. Kindu kimwe kiendekanaga ni ukorwo attachite taito ya mugunda. Ugakwa micio ringi ina taito imwe. Na muthuri wa nene taito yake kauga atia iguthi kuiyo ni ciana ciakwa kuu ingimeneana ayo ni thirikari twarire thina tukimenyera reke njikaite thitima iyo. No that is the problem you have about it. Ada nyanda no matirenda gucuria taito
Na tiko cumire ukitari we muthoni ukora na apply thitima ni we taito ni itagia no nginyo hene taito number ni kwa attach no kwa attach photocopy na photocopy ya KRA riu maigu indo ta icio ri wera muthu wa nyanda mugunda ucio kuringana uria agwete orete na thina ri akauga ne ana mugunda wakwa taito reke ndu itari thitima reke ikare riu akwa ni marega kuneana taito ni no uria wikuo riu tie understand ya ritu guo bahana aca Matobe tumere taito wandika haria tikutahwo ratahwo na tikwendio rendia rendio na mugunda ndwathie kugarurwo ndungigarurwo please ni taito rabatara nigetha mekire record kuria tondu ni andu aingu Kenya ina andu 50 million nigetha kumenyekana taito no muthitima no twekira ri twekira kwa mundu ri tuona mugunda uyu ni wake athuria witu mararega na taito itingireanwo aca nä tå neanaga copy nä kwega mararega rä u akorwo ningä rä ngä å kä enda å kä rio thitima rä ä rakä ra må gå nda wa må ndå kä ndå gä tagwo wä ribu nä getha ningä wä ribu yo he må ndå å cio nä abatarana neane photocopy ya taitå agakwä ra ä we nä må gå ndå wenda kå ndunya we rä u cio nä guo thä na tå koragwo naguo tå kå mera atä a tondå we Jimmy wä kå u na we ripota witå å horo å rä wa ma andå aitå nä menda kå gä a thitima tondå nä ndärenda magiä na thitima nä å rä a kwä heho kå u gwitå ma na PS nona nä aratå rutä ra wä ra mwega rä na nä aratå igua rä agekä ra andå aitå thitima rä njä rä andå aitå kå neana taitå ya photocopy ti må gå nda waku å rendia ndaca ndå racuria ti ciana ciaku irathi kå garå rä rwo må gå nda waku aca citikå garå rwo mwathani na thirikari ti må gå nda waku ä roya å kå neana taitå photocopy nä photocopy ona ti original taitå å neane photocopy å gä a thitima na itå ra rä anyu rä kå re na må ciä waku å kå re na moria arä a mena thitima na arä a mena thitima å guo nä guo mekaga må ndå othe wä na thitima nä aneanaga photocopy ya taitå yake koguo andå aitå metä kä re athuri matige guoya rä u ä rä a rå nja tondå rä u nä athuri ta rå nja era rå nja neane taitå yake rå nja akauga KIRUMBA nä akå garå ra må gaunda akauga KIRUMBA enda kuoya kamå gå nda gaka gakwa nä kå njirä ra manjiria ciana ici ciakå irenda kå nduta bara nä ngå marä ria rä u no igua guo rä u guo nä guo kå hana nä tå coketie ngatho asante na tå gakena rä u ä ra piaci atä rä rä nä ngatho na ngatho nyingä tondå nä gå ka wega wä kä te karå gakagä na na ngä ona transformer ĩmwe Muthoni he itũra rĩtagwo Rwanyambo wandĩke hau reke nyandĩke Rwanyambo nĩkuo kwa Purity Nduta na nĩkuo gwitũ ona niĩ na nĩguo rutire wĩra Rwanyambo ruti ya thukuru-inĩ na rĩu contact person nĩwe rĩu kũu nĩ niĩ Rwanyambo ruti ya thukuru-inĩ Mangai mamionaga na ndwatĩra maũi mwana witũ thukuru-inĩ ruti ya thukuru twasome mwana njĩrĩte kaburo kwenya magĩtua nĩ twasome mwe thitima nĩ ciakinya gwitũ nĩ tũgũkinyia ũhoro ũcio thank you Muthoni God bless you so much tũgeithanĩrie Nyandarũa thank you Murima Queen asante thank you mama thank you sweetie thank you mama iripota witũ manona araripota kwenema na kwao gũthire na ngakwanyu Nyandarũa kwĩna thĩna wa thitima tondũ ningĩ he mũndũ wanyandĩkĩra oro rĩu tũkĩaragia kũrĩa Ndaragwa constituency kũu kwatha nĩguo Faith witũ umĩte Faith aranjĩra ona nĩgwa Faith Gĩtaũ gatũra getagwo Gĩtare ona kuo aranjĩra kwĩna andũ amwe magũithĩirio ikĩngĩ kũu citirĩ ciekĩrwo 2022 kũu nĩ gwa Faith witũ no guothe nĩ gwitũ Kĩnangobu nĩ gwa Kwenya na Methũ no guothe nĩ Nyandarũa tũgũthi tũgĩgethaga na auction ona Kenya yothe ningĩ ona ngĩgĩtangatha ya Naivasha rĩ ngagĩkorwo nyambĩte gũgeithĩria cia gwitũ Macogoni no akĩigua kwanyu kwĩna thĩna ũngĩ wa thitima ihi gwitũ gũtirĩ gwitũ no kũroria gũtirĩ maũndũ maingĩ tu na roria kasi gwitũ gũtirĩ ona thoko nĩ ogwakwa irakwo haya ĩni gwitũ thoko nĩ ciakĩtwo mũno no akĩigua gwitũ na gwitũ no thitima tũrakiuga tũrũndĩrwo ikĩrĩa itingĩ to hau atĩ andũ makanjeta kwini na gwitũ gũtihia na kwini no nĩ kwanyu nĩ kwega we na nginya tairo bara kana citagwo atĩa kamburo ũthiaga na chopa nĩ tuonete ũkĩgwa na chopa kũu kwanyu nĩ kwega
wewe ndungiaria kwanyu muciĩ nĩ kwega. Aca gwitũ nĩ Nyandarua yothe. Nyandarua yothe. Kuma Soko Mjinga nginya harĩa gũthi Swero ũguo nĩgetha ũkinye Nyahururu. Nyandarua yothe. Ngoro yakwa yanjagia Nyandarua ĩkĩgayanwo gũkũ kũngĩ. Nĩ magiĩ kũhe gavana nĩ macekeire mũno Muthoni. Gũkũ nĩkuo. Nyingĩra Nyanjikũ mahenagie niĩ ndingĩenda kũhenwo. Ndakwĩra ũngĩnora ma nĩ mbeca. Ingĩra ũnjĩtage tũgathiĩ ĩkĩra empowerment nawe. Na ingĩkorwo ndĩ chief campaigner wa Sogoni kũu kwarĩria atumia kũu. Ngaheana kĩ? Boss. Na tũminji. No ĩgũkwanyu nĩ kwa minji na waru no hau wathi ũkagũra minji na karati ũgatũhe na mboga. Gwitũ tũheagwo mũcere. To gĩtoro gĩkĩrĩ kuo. Gĩtoro gĩkuo. Mboco ciumaga gwitũ. Ũrenda women kana governor? Hatirĩ. Oi mama hatirĩ. Niĩ ndĩrenda gũtungatĩra rĩrĩ. Mũrima yothe. Na no ũingĩre we nĩ kĩroko. Nĩguo mugaga. Muthoni ndakwĩra ũngĩgira kĩroko. No kwani ũngĩhe mbeca thi ground. Calling yakwa nĩ haha. No ũngĩhe mbeca thi ground ngũkamendere wega kũu rĩ. Na ingĩra kĩroko Muthoni. No nona. Tofauti ya wĩra wa kameme no cio rĩ. Ũcio nĩ county. Ĩyo nĩ constituency. Rĩu nĩ thĩ ng'ima. Ũrĩa ũrathikĩrĩrio nginya Japan. Niĩ. Ni mamirioni 30 million. Ĩkandanenehire. Ni. Na ũrenda kũnjokia na gũkũ kũgũra njokia. Reke tũgoka gũkũ tũgeteria Mũrang'a, Nyeri, Kajiado. Andũ itũ arĩa me Qatar tukauga marorwo nĩ ambassador bũrũri wothe. Ndũkĩrũgame president. Ũgĩkabe bũrũri ũcio wothe ũrakiuga Muthoni. Nĩ ũrĩ ũtongoria thĩinĩ waku. Mũndũ eke ngũre ndani. Mwagi ũkĩrire tene. Reke ngũre ndani tũthiaga road show guo. Ici action maigua nĩ Muthoni ũkaihũra ũyũ ũngĩkĩthũgama mbikĩra president. Tũngĩgũthura mũno. No Mwagi ũkĩrire tene. Mũkiuga mũtindĩke wheelbarrow. Kaba tũngĩakomire. Nĩguo atumia marauga. Rĩu ũngĩrũgama ta maka no tũkũhe Muthoni biũ. Thengio. Ngĩndũgame gwakwa mũciĩ. Ndũkwendai. Atĩrĩrĩ. Na ndonire kwanyu gĩcagi kũhana Nairobi ma. Nĩ kwa Roja kũu. Kũu nĩ kwa Roja. Ndagĩkena mũno Roja. Nĩ ũrĩ ũkagĩthogoro gwakwa nĩ gũtihana ũguo. Gwaku nakuo nĩ kũngĩ. Gwakwa nĩ gĩthogoro. Stacey ngwĩre kwanja arĩ na Muthoni. Akĩhũra thimũ by the way akĩra mũitu wanyu wĩra atĩrĩrĩ twaruga kĩ naka nĩ kama piũ ndihenanĩtie na nĩ chapati ranji kana breakfast akĩmwĩra ruga spaghetti Muthoni ũrĩa spaghetti ũkahũna ũtukũ itonga angĩtire mĩrĩre mĩingĩ ngĩmũri Muthoni nĩ ũkũhũna spaghetti atĩ nĩgũikũgia na kajuici ndĩrĩa mũno ndĩrĩa mũno Muthoni kabathũkũmire rĩ mũndũ ara spaghetti akĩrĩ mũndũ wĩna mbeca mũno. Spaghetti akĩrĩ ũngĩkĩrĩa ũgĩthi toro. Niĩ ndikĩrĩaga ngĩũka wĩra na Stacey ũthondekere Facebook yakwa nĩ rehire thĩ warĩ mwarĩ ta njakĩri gũkũ ndani. Nĩgetha ndone ũrĩa Nũngari TV maracambia Wasogoni haha. Makiri na makiri. Andũ acio mareterera njaria hanini ũguo. Anga nĩ ndĩrakĩnenehire. No ũguo ũkorwo wetereirwo warie. Nĩ nona ũrĩa ngirĩte. Nani ngũkĩra. Nĩ ndũngĩona rĩu gũthiũrũrũkio. Niĩ ngirĩte ki. Rĩu ndĩrenda ngaikara ngathikĩrĩria mathĩna ma Wanjikũ. Rĩu ngamathondekera ũguo. Ngathondekera gũkũ tũtirona nĩ acoka Wasogoni. Nĩ acoka. Nĩ wakĩigua. Ndakwĩra kuo no. Ndũngĩrĩa ũgĩkoma ndani. Aya mũkomaga mũtarĩte. Tondũ ũrĩaga kĩ ũgĩkoma kabagara. Kabagara. Nĩ wega. Na mara. Kabagara karĩa na mara. Na tũmĩanga tũrĩa tũgũtigĩte kana tũgwacĩrĩ ũgaikũrũkia nĩgetha wone toro. Wasogoni wĩ ciana cigana? Tũtitaragwo no nĩ ta 12 ũguo tũtimenyekaga. Rĩu na thĩna ta ciana ta maithe mao mama nĩ ndendi mbĩte. Ngai. Haya ona matitũ ma. Kaĩ ndendi mbĩte kinyĩte gĩcagi. Haya. Ona mũhunjia rĩ ena twĩrĩ no andũ matiũĩ twĩrĩ twa mũhunjia. No matiũĩ. No ĩgathega kwa kahana ũguo kana aftari no ũguo nĩ ndogomothia mũthuri gatiĩciragia. Rĩu gatimenyaga ndĩkĩra tũtũ twaku. Haya akarera. Ngai. Ndũgũgĩthũkia atumia gĩcagi mũno cuarĩ Wasogoni. Ndĩrakĩenda kandani. Verũ ũyũ ũke nyũmba. Ndingĩthora kana kerũ. Mũndũ ndakangwete rĩngĩ. Haya na ndani nĩekaga interview wathire atĩa gĩtiga.
Dani ndorete ka interview. Nĩaringĩirwo nĩ Stacy. Oguo ona media hana comment-inĩ mũthianĩro. O nĩ athiĩrĩirwo. To ciarĩa mũndũ wa mbere gwĩka Muthoni interview arĩ Dani. Nanga nĩ ũkĩendete Dani Muthoni. Nĩ ciana citũ no nginya tũgaci support gũkũ. Nĩ wa mbere gwĩka interview. Na ndirĩ ndeke ngĩ na ndigeka na Muthoni ndũrĩ gĩconoko kiuga nĩ wahũrĩte mũtungatĩri na mboga. Ũkona tarĩ ũndũ mwega ũrauga Muthoni. Aca ndũĩ nĩ ũnini. Ona we ũnini ũcio ti ũndũ wa gũtinda ũkiuga na mboga na nĩ kĩu. Kũu nĩ kũruta ciana citũ atĩa Muthoni. Nĩ gũciruta atĩrĩrĩ itikareme. Ũremi ndũgunaga na no kayo hana kĩbandigaro nginya thikũ ici akondo ũcio nĩ wa gũciarwo naguo Dani kĩbandigaro gĩthaka kĩega biũ gĩthaka biũ kĩna mbeca matiugaga na kũu gĩcagi nĩ kũiguo. Aca matiugaga nĩ kũiguo na ciaku we no iganire rĩu tondũ kĩrĩ na mbeca. Tene nĩguo twĩragwo anga nĩ kũigwo tũkaigua anga njenga tũkarigwo njenga nĩ ũrĩkũ. Hau tũthiĩ twatũkwo mũno kwanja ha njenga nĩ twahutĩirio gũkũ tũtatumia tũkĩigua anga njenga tũtirĩ twamenya njenga nĩ ũrĩkũ Muthoni. Na anga nĩ amũhithaga mũno njenga ũcio. Jegari ũrĩkũ no oigire tondũ ndirĩ ndaigua twaciguĩte gũkũ na bishop witũ Ngai bishop ũrĩkũ Bishop Ben aigĩte ũhoro wa njenga no ndarĩkirie nĩ ekwenda acoke atũhe cia njenga rĩngĩ. Aigĩte atĩa atĩ wombĩtwo nĩ njenga gĩthuri kĩarĩho kĩega kĩna mbeca arĩ o kuo kana nĩ mwatiganire. icio tatarĩ ng'ano cia we no wĩtĩkie mũthikabu hĩndĩ ĩyo narĩ kĩengei atangĩkĩhenania toma gĩtũraga nake hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũhonoku rĩu nĩ twahonokire aigire atĩ ndĩiguire kaĩ kau kahĩtũkire augire atĩrĩrĩ atĩ woka ĩrĩ bigo tũima mbahaca rĩ atĩ wahũra kesi ya rũhĩ rĩ ũkiuma rĩ anga njenga akĩona no ũrũwe wega biũ nĩ ũkũrũĩra kĩhiko akĩamba agĩkũhĩngĩca mũthiĩ Dubai Muthoni na niĩ ndakinya Dubai ũguo niĩ Dubai Muthoni tũgĩthiĩ Dubai wega biũ kũu Dubai ũkenete atĩ mũno ũgĩpostio kĩrĩa ĩna tũnyatha ũguo akĩamba agĩgũthamia gũkomborera nyũmba njega biũ agĩkũgũrĩra nginya ngari. Rĩu we wona mbeca anga ũgĩtukanĩrwo Muthoni no ngĩkũrĩte na mbeca no ũrigwo nĩ wethaga no ngĩkũrĩte na mbeca atĩ wamũkire wanyu akĩgira gũkwĩra Muthoni ndũtige na mũndũ ũcio arenda kana tu ũkĩmwĩra reke ndie mbeca atĩ ũkiuma Dubai ũkire ũgĩthũraga mata gũkũ atĩ mera nĩ kũmanjĩra menyana na nĩ ũrĩa ũhoro wakĩhanaga ciragia ndeto ciake citiũĩkaine ĩno ĩcagia itingia Muthoni nĩ ma na nĩ tũkwenda tuonie njenga ũcio angĩteithia atumia aingĩ mũno aya me thĩ ĩno akondu akĩmũbata tondũ agĩtongire Muthoni rĩ ndũkĩmũposti no mũtaiĩ atumia mone Dani Dani sa mone njenga akĩmatware hau hangĩ kana ũkĩmũhe mandarĩna tondũ nĩ gacingo matha nĩ gacingo matha kamara nĩ gacingo matha enda twerũ twerũ nĩ ta bajasari kana sari ti mwerũ ndangĩheo ũngĩatangĩheo nĩ Wanjirũ tondũ nĩ Wanjirũ nĩ gatikiraga kauca karakara Wanjirũ kauga matikĩhotana mũndũ mwerũ ndũkĩmũhe Karo Mwaura aca werũ wa biũ werũ Ruthi wa mamu nĩ mwerũ biũ ndeithia atumia wa Kĩrumba witũ teithia atumia tondũ we ĩndũ ateithĩkire ũkiuma buroko na arĩ ono agĩtwarwo kĩrĩa Dubai ateo Nineve werũ kana eci wa wiri no mena nĩ mũtungatĩri ndekũmũiya rĩu teithia atumia Muthoni nĩ gwetha namba nĩ tũkũmĩetha twĩna Saimo man Saimo
Mansai Mogathaya mzima Ansaimo na Bishop Ben necio nio mamui nginya Saimo oguo ni horo wi ho ni wawikira mukonde aca ndetagwo Njenga nĩ rĩtwa arahingicania ka aruta wĩra ũrĩkũ Muthoni wa biacara Rũraya akora Rũraya no ndikĩmwĩrĩga tiguo atagĩire family ũcio mũgĩtigana nake ndwakĩonire ũngĩ wĩ igũrũ basi tondũ angĩkorwo gũtiga mbia nyingĩ ũguo Muthoni rĩ nĩ kuonania ũrĩa ũngĩ onire onake ti mũhari wa rwa igũrũ mũno kĩ mũhuko Ndũ nĩwe ũmwĩtire nĩ hangu no niĩ wega wa bacũgũri naikia maũndũ marĩa me ground Kenya nĩ ndaria on behalf ya Mũkenya araiga atĩa Mũkenya araiga ũmahe namba ya Njenga ũcio igũkĩhe komanda Njoki amwĩtie igana ona kabo kĩmũhe kĩrĩa kamanda rĩna ĩno ũngĩ mũrata kũingĩ ndateithĩke mũno mũndũ mwerũ wendaga kĩrĩa tũmũndũ twerũ kana acio ũrakiuga mena tũmaũndũ twa gũkĩboost mũtũrĩre mũhe mandarĩ na ona kaba kĩrĩa kĩa kamũkorogo akorwo no mũndũ mwerũ mwana ũcio nĩ deserve gũgĩteithĩka akorwo enda mũndũ mwerũ rĩ mũhe ndarĩ na ngũmwe nĩ kũmenya na purity good afternoon nĩ kuma thaa thita nginya kũ cia mũthenya othe wĩ nginya thaa thita cia ũtukũ ũguo nĩkuo nĩ mĩaraho PM rĩu nĩ twanjia PM twarũga thaa thita cia ũtukũ na ndagĩka ĩmwe reke ngũrute Wacũgũni ĩgathoma AM nĩkĩo nĩ thaa thita na nuthu cia rũcinĩ thaa kenda cia ũtukũ ũcio mwĩtaga nĩ cia thaa kenda cia rũcinĩ koguo thaa ici tũrageithania good afternoon gwa kameme TBT ona njugire ndigũtinda ngĩetha mũgeni noge o ũguo tondũ nĩ akũhatĩkwo mũno nĩ katumia karogs kuma kũrĩa macinani nĩ kamwangi na rĩu rĩ ũyũ nĩ ũmũĩ ona ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ kaĩ gũkũ kwanyu gũbutangagwo na ihenya atĩa gũbutwo ũguo andũ matibutagwo kamwabuta ndani arĩkia nĩ arĩkia makũingĩrĩte na gatonye haya rĩu akinyia thaa icio thaa ithano gũkũ nĩ gũthiĩ gũikara wega woka gũkũ kũnorai ũyũ rĩu ũyũ rĩ nake athiĩ nginya thaa ndio kana gũthi nginya 10 aimĩre hoke ũngĩ huku hakuna kuchokesha watu ati piuda amechoka kaya rakĩinama ithuĩ nĩ mathaa mana tagwa Mwaũra kana ithe wa mahatha haya nĩ kĩarainama nĩ wa mahatha Mwaos kũhana atĩa Mwaũra gũtirĩ na kaũru ũkũmenya memereki othe akameme na kayo nake ti mũru wĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ mũru ena mũndũ media qualification nĩ kwagĩra nĩ kwagĩra ena mũndũ hihi ni wa ngoi wake gũkũ gũtirĩ mũndũ mwega nĩ gwĩtua twĩtuaga nĩ gwĩtua auga kwagĩra ũthiũ handsome kĩmĩtugo ũngĩringithania rĩ ndendo mahe 100% ndimahe kĩmĩtugo rĩu Wakirumba nĩwe mwega mũno abotige na ndoko nĩ wa mũrĩha kĩndũ Wakirumba acania kĩrĩndĩ ndacoka na nyuma kũrũgama ũkwambi na gatonye percent igana atĩa katũtangĩambia na ũrĩa mũru mũno haya twambie na gatonye gatonye rĩ na nĩ wega nĩ ndaigua nginya nĩ ũcemanirie nake rĩ nĩ mũthuri mwega mũno nĩ kĩangirĩire tondũ rĩu rĩ ngwĩciria nawe nĩ ũrĩa waragia mũno na gatonye ndendete kwaria mũno kanua njohi nĩ ndona ũrĩa ngatiga kanua njohi ũgatigaga nake we mũgeithie arabu ũgacugurikana yako gataiya ana no ongerere gatonye menyerete gũtuona ũrĩa twĩkĩrĩte ũguo twĩna Stacy akamuthoni ka digital Wangoi wa digital Wangoi wa mohoro wa Ndirango kana Tumbo Cat akuona ũngĩenda mũtume ndũgũ na gatonye rĩ ũkage na ngathĩti na wĩ mũtheru na gwĩkĩra tũmini ta Wakirumba rĩmwe ona kamũbuto kega gwĩkĩra ta Stacy ndĩendete thikati mũno no ndahĩngĩcĩkaga rĩu mĩaka yake harĩa ĩkinyĩte ndangĩhĩngĩcĩka nĩ thikati nĩ hinya kũmũhĩngĩca rĩu
Gathaia ri reke ngwire undu toy wa gathaia ri nuna andu aria principled muno thiini wa kameme ucio no tutigenda twike munene nona ndanyitwo nginya mbaru na kendaga gathaia ni mundu principled muno fiu mwana wa mwarimu riu tungenda ta ngonia nengerwo guku munene ngonia ngeneo ni kwagira tungenyua ta maundu ogwo nani ngonia ni mundu nginya polished mundu muthomu na renda ati gutinda ikariirie andu kana nete mwaura ni gutwira kuragia hea ni bata ndwike natwe tabotige tuchabu ngonia ni mundu muthomu na ngitua cio agikarira andu aca uko tungika ure turenda ona tisi ona head of radio ni ndumiririe kwenda gukinya kwi anene ya guku Wakirumba uga tundu gufuto hena ndumiri ndona urakinyia aca turathirire turathima ndu uri uraturia nigetha nawe tukwire haku ona we tukugiguthima haya nditugithie kwi Mansaimo my friend Mansaimo Mansaimo thiku ici ni okite wega gwi kahinda atangiraritirwo no rutha ici ri Thaici ni aroka wega mundu othe onyamaragia Saimo ni mundu mwega no nginya ngũhe ngiri ati Saimo ĩndĩ atangĩrarĩtirwo kĩmĩtugo nĩ gũthũka no rĩu rĩ rutha ici nĩ atuĩkĩte mũthuri mwega mũno na nĩ agagĩra mũthoni wa digital DJJ DJJ kĩoheo nĩ mwaũra ndũĩ niĩ ndiendaga kwaria mũno nyendaga mũkaciuga niĩ ngamũthakĩra ngamũhe mathaa kata kata arĩ okuo nĩ atuĩkire busy mũno nĩ ũndũ nĩ atuĩkire mũthuri busy tondũ he maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa mũciĩ ona umĩra wĩra mũciĩ rĩu nĩ ũmwe wamo na maũndũ mangĩ matiganĩte rĩu atuĩkire busy ta marĩkũ mau Muthoni ndukigunyire ndikimugire to nĩaretigira biashara biashara nĩ mũndũ wa biashara tumwita sponyo mbamba zwitu aci angĩ no twambe tutige nao mũno tona mũthikĩria niĩ njuga ũhoro wa mũthikĩria ũrĩa arenda na niĩ ndaigire ndoka kameme nĩ mũthikĩrĩria niĩ nĩ kũra mũthikĩrĩria na ngĩo ũrĩa hana na nĩkĩo wĩ haha na nĩkĩo ndĩ haha mũrima maestro rĩ akihana atia nigetha tuke kwĩmĩina jenda Murima maestro nake ateng'eranĩtie na kata haha kwa haha nĩ aragira tondũ wa mũthikĩrĩria nĩ director wathikĩrĩria rĩu nake nĩ atuĩkĩte mũndũ wa mabiacara na mũtwe mwega thengiũ Wanjikũ nĩ gũka gũkũ gwitũ na gũtũhe ndeto cia andũ acio angĩ now harĩa main harĩa ũhoro ũkirĩire harĩa mbũri ĩkwĩrĩire rĩ Wakirumba rĩ kana ex ya Njenga rĩ ahana atia later ũyũ rĩ nĩ mũrogi nona arĩ othe tũgereire moko-inĩ make reke ngoma aconoke aya karamu na karatathi wa sogoni arĩ othe tũgereire moko-inĩ make rĩ nĩwe tũthũkĩtie Ngai wakwa nĩ wanjigua thank you aramuka kuwa nyandĩke Muthoni mara nĩrĩ ndamenyire gũkũ nĩ kũrĩ ngoma tarehe biringi ĩyo ndĩmũhũrĩre tondũ ndangĩhuhĩra biringi ĩyo aya tokera aya eke twambie rĩu rĩ Muthoni rĩ andũ arĩa othe magire he Muthoni rĩ nĩkĩ amwĩkĩte gũtũthũkia piũ athiĩ bata henanie hatirĩ bata ũkaga muoya mwaũra tondũ onake rĩmwe nĩ akinyaga rĩrĩa araheana ũhoro rĩ akariganĩrwo nĩ tũthikĩrĩirie akegwĩta for example nona arĩa othe matamenyete kũnyua njohi makĩingĩra kameme nowe nĩ mwega ndũgĩthikĩrĩria rĩu wega nĩ atĩa tũtireketie maũndũ make tũgĩthiĩ tũmĩigĩrĩre ratiri nĩ ũguo tuone nĩ wanyuire njohi cuarĩ rati njohi nĩwe wamũruta kũnyua Wakirumba ũyũ ũrona haha Muthoni kawathũkire niwe supply wa njohi na ndĩmuonaga gũkũ mũno nĩ supply wa njohi
Majirire ndimonie aya kunywa Mwaura ndire mundu ngiuga onio asa botinge ngwire Mwaura handu haria maziwa twathiaga Gathaia Njogua wa Shira ngai wa matwini mzima nungi Kisija nä Kisija ukorona kuria murimo mwihoko nä ndä muonete Kisija makobi ya mwihoko Kezia Wakarioki hĩndĩ ĩyo nä ngä na arutwo angĩ aingĩ matekũgwetwo atiriri Wakirumba ngĩgathagĩrĩria JD no ĩtakĩrĩ njũru no nĩ ndĩrĩ ya mahĩngĩca reka rĩki kwaria wa cũgũni kai ũmũthĩ mamuthi supplier wa njohi nĩ Muthoni no cio ĩ oguo ũkũ kameme kwĩna wine and spirit Muthoni wine and spirit University. Sitesire aya nĩ thangio moro atũmwo nĩ Ngai tũhonokie ngoro ya mũirĩtu ũyũ Stacy kairĩtu gaka to ndingĩenda kuona Stacy akĩũra nigĩmande wa cũgũni Stacy nĩkambĩtie tatũhe icio tondũ rĩmwe wikendi-inĩ nĩ mwĩkoraga hamwe nĩkambĩtie nĩkorugũkĩra rwĩmbo rwa Samira Ngai gathũka gũkĩra mũmbi Stacy Yes, shush. niĩ ndĩ njũĩ Stacy ũka gũkũ ndwanyuaga makana maheni Ona rĩu itakĩnyuaga. no kũringagĩrĩria njohi Ona ndirĩ ndanyua. no kũheaga idea atĩ no ũnyue nĩ njega Ndirĩ ndahe. na ndũkanie tondũ kwĩ andũ twarĩ nawe na mũndũ akĩringa ka wine ona wangĩna nĩ manyuaga ũcũrũ we bakũcũrũ Ni uji. so unakunywaga uji Sani ya uji. nĩ uji nĩ akuonetie ũhoro wa athuri ene Skuski. nĩ akuonetie ũhoro wa tũthuri tũtiuma tũkinye hau Nĩ mwarimũ mwega ningĩ ndũkamuote mũno. cia tũmithe Ndũkamuote mũno. ndarenda ũtwarwo Dubai asa nĩũngĩreka Mwaura kiugio ningĩ kawega karĩa eke tũrĩkie tũũru tuothe akĩrĩ ũrakũhe kĩhe Mwaura thiĩ na mbere ĩni no ndĩrandĩka ĩni nĩ ũrandĩka gũcichambua wathiĩ no rĩu ũngĩenda kũgĩa indo tacera na Wakirumba Thank you. indo iria ciothe ũtarĩ warĩa na ũtarĩ wanyua tondũ ũnaigua njohi ona icio iretwo njohi-rĩ ti atĩ nĩ tũtũ twakĩrĩa ningĩ ĩrarutwo harĩa nginya ona ndũrĩ wamĩona rĩa mbere na andũ othe ũũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ mũndũ mũnene ũyũ nĩ nyonaga tondũ mwĩkĩrĩre nguo iria cenjagia niĩ kuma Januari nginya Januari Wakirumba ndacokagĩra nguo na ĩmwe ũguo Wakirumba nĩ mũtumia ũmwe mwega biũ wĩ ngoro njega ya gũteithania Wakirumba ni urani connect na wine and spirit yaku-rĩ ndĩ wa cũgũni ũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Leo Premium Maize Meal mwathani nĩ thaa cigana wa cũgũni tondũ na thaa nĩ thaa thita na ndagĩka 25 Mwaura rĩu nĩ agĩthiĩ ndekwamba gũthiĩ tũtiguotetwo ũrĩa ũbatiĩ Muthoni ndaroteka ũyũ tondũ ndĩ wa Ngai nĩ kaũndũ karĩkũ kangĩ ũngĩmũringa nako tũhe bloga tũgũthe kũgũtha nĩ Nũngari TV mũrethera mboco tũgwetha rĩrĩ tũgwetha Jackie wa rĩrĩ ũcio ngwĩciria he maũndũ mangĩ tũngĩkorwo tũtoĩ Jackie oĩ na omba na kĩnyita acio othe mũndũ endaga akanyihia mũno nĩgetha matikana kuge nginya omba acio nĩ njũĩ no matũhe tũmaũndũ tũngĩ tũingaingĩ no kaitarĩ mwega kaũndũ kangĩ kamwe tuo kanini agĩtige gũkĩona kaitũgũbangĩte no nĩ kairĩtu kega mũno nĩ kendete kwanja family cikĩrũgama nona aratarĩ ithuĩ tũkoragwo twĩ sako-inĩ ĩyo kwanja angĩigua he handũ hatarathiĩ wega gĩ family ũhoro ũcio ndendaga na thũkaga na ngeragia gũka kũingĩra gũtigĩrĩra maũndũ macio mothe nĩ marũgama na wake wagĩthũkire na ngemi kĩambagia na mũciĩ Mwaura ngemithĩtie mbaia na mũciĩ wa Kirumba no nĩwamenya ona mandagĩtarĩ matiĩrigitaga ĩni
Oguo ni uri ka weakness ka family. I'm a family person. Ndiri ko hiki mu make inyue kwanja we. We no nginyogoka. Ingioka kuronda. No igwa ni araiga ni nduga maganao. Nduga maganao fiu. Nginya na mbeca. Asa mesie. Ha mbeca akere athuria tongu. Ha mbeca. Acogoni wi wa gicagi. Ndo twaingira uguo ri. Hindo twaingira uguo. Ru ikari kairi tukari na mbeca. Kaganite tene. Na to guku. Mundu agana niguo giambia. Agiruta ku mbeca oyo munini uguo. Nginya gundu twarutaga wira tene tutarihagwo ri. No mwana gakiria. Eni nginya fea. Aya. Nenia agakuga ni kurihira ciothe. No atari na hindi ngi atari na mbeca no gutiuka rugano kau ni gakiheanirwo ni Kezia. Na ni maingira na Kezia arenda kurihirwo ria menyerete kurihirwo. Mora ne ma vie mora. No, horocio public domain. Agentry. Together as one micro investment limited. Tutigithiete wega riu maraiga atia okay maigua to ni ndiramona na ni turi mugeithia ithari mwiso ni tukugeithia ma fans. Aria me diaspora, aria me goko online, aria marauga you look good baby top, thank. Dona jira wasogoni kana ndi mwega mashuare wasogoni kai wageire kikoro. Ona tiga no atumia karogi. Atiga no gakufia ri na kabagi ri. Gueyo sa. Eyo ti amurima queen. Dire smart. Ene tutia ko be no guo wakirumba yitu no. No ikire njega. Bebe. No nugo kagira sadi ugathera fiu. Mefiriri. Mega fiu. Umuthi atakire kanira. Ndoko gekagira oguo. Acha wacogo ni mundu erago. Tugakiiganana. Do the right thing at the right time, at the right place. Not about ati wakirumba. Niki utandwaraga meko thia minene ma na ringi hurwo mbica ngio nyatumia icagi uri kinjakite ni ndiri gutwara rucio tuimira akorwo ni ugoka mwaria na gathemba waku ni ngagutwara handu hetagwo Pax Manor. Ui mwathani wa kigongona kuria murari na family yanyu. Omuthi tuimira no ngutware gwa Ken no ndugakiarie muno Ken Java akuria gwa Cabro City. Ti theru tugathiririe Cabro na rio kitikira kagambote ndonte uthiete gwa Kegi. Yende mwale abotere gukuri ni mawita wa Kegi Moro West Bay gacie na mugithie handu hena Kegi hau tukihingura tugithie ku support ma fans ni mwanyibire asa ru muthi ni gutwara Cabro City thikaruri ndwara mana na ndukarie muno thina waku ni kanua umuthi unyihanyihie ndikamwira cia jenga asa uitherie cia wira cia serious eni Cabro na mafati aya eni ando mathokomire na ni tukunywa ku asa gutire ku ni wira ni wira eni eni ucokere wiinuke ingenda kuigwira Stacy iguaga Stacy mwiguaga atia tumera ni gugutwara handu haretwo te tigare ukwiva he hangi haretwo Al Capone ndage yako ndagire njira yo nginuka ni menyire ni ukumenya ona ndagimenya jabo Al Capone wafita wa Al Capone eni nikuo kiraumageria ndogo kanua na maniero Stacy ndio igua ni njira ya guthie gwitu eni Thika Road no ni kirafu igitagwo Al Capone hau ni tukuria kanyamu aya sawa kwina Al Capone area yo ri na kanitha ria twate area yo Stacy ndikaraga hau ndio kuigua mwana muboka ndoe horo wa kanitha no njohi nio ikuhinda asa gikere farafara ine kwena Quickmart supermarket na waigira ku kwena 50% black November na Quickmart kwena soko mkononi no download wetia shopping. Yes Stacy wathukiire ku asa Stacy ni kwaga hinga atumia ingi ni ohinga andu ni maranywa ni atumia ta inyue ohinga atumia ta inyue toga saruni ni anywa muno ne mukuru na mutumia to wa kanyi natumia gwitu atawarie no manywa muno ni ndaregire njohi fiu ngai ita to hicio ni ndaregire njohi fiu mwathani ginya murati na ngirega piu haya tondu ndikwenda gwitukania na maundu mathe mutumia muhonoku no akorwo ni ugoka K-Fest ni tugakuhe kanini gacohi kamuratina K-Fest gakorwo Imani Gardens Ruiru mweri 3 December poti muthuri na ati ongi ni wega tunyitire hiko mwena ucio itigakigwe tugakuhe muratina eni karaiku
Kire gethe ukabatara ni kioretwo K-Fest. Ogu ndicute cie kuu tugoka igwe. Eni. Riu ate guthia kunjira ate wasuguni. Ngukwira nie ndinyuaga. Ngai ona ki. Na ndakire twate wate wonetwo gitoga ona no. Dogo atumia agacai mamatakie ndogo wa kirumba. Wasuguni amenyera ku ndogo. Kwanza ona to ndogo ni kubai wawire. Ngai. Twi mugithi. Kufekia ndi kira ndahindite nyamu. Njirire ngakwimenyagirira muno. Nwamba kuhutia mugoto. Oko nikio jaragia fua. Bita na breki. Ate we na mbata na karaiko no muhonjere mwe ngeigua kiuga ndie ndakori ndeto ciene. Karaiko twagatigire wa ithaka na reke ndimwire tikega rimwe ni gathiaga uru. Twina ikuru ri. Aya ino ya kabagara ri. Twikora ithaka ku thiini ika. Ku thiini ika backstage. Ahorerete fikari na magutiere na mundu ngi wari kuo. Nigetha muone tikando kau tigatikega kagothro muno. Ari kuo ika kou backstage ika. Ithu tu hau jari tukigwa mundu aratheka. Mwanake theka, mwanake agitheka. Ndagethekagio ni Mwihaki. Itakingirite. Haya Uria pastor tere kino tutiganaga. Kai withaka eno ku thiini. Twahingura ri. Twakorire omite baru athekire. Tukimuria niki baba agitwira etago mani de hai tayo naragia gucetie ngiuri kinoru niki nie ndigicie maundu maya nie ndiira guthiaga ona ndikio makoma hana ate no kwejigwa ni kuri areka karaiko na ndi ndakona uguo na mitho makwa nie ndi ndakona ona ndakahana Uria pastor atiriri tutimwike deliverance no ko ni ngoma cia muingira ciona ni athire muno cienda kumuro hakija hitiga nake akijiro anyita ngita ari kira udinae ni ngeigua anyita ngita ni kugwa ko okira kinyita ngito ndire mathaa mana no ndo atendaga ndendaga gukuona hakuhi ndiye niki aigathuria Wakirumba kamera ewira rekia rikie onena kujigua ndenda gukuigua hakuhi Mwathani twarikia mwathire kutota mathira tukimwaga muthoni nginya stage yake njuragia meha Wakirumba ndakona ni uthia ku support Bishop Ben by then ndathiete ndina ya emergency na ndugathie ikumbi ikumbi ndikaheo kamutu gakabagara no niguo kumire no kugura ona wera ndokuheo no ndakijikiria ngagure ari guo Bishop akigeire indo Bishop Ben yagindo ajike ithano nari ndikimurathime utwira matagethori ndwira matagethori mwira Bishop Ben rathimo eni ni ndathiete kwake kanitha ne ndakuonire no kiina wega muno neho tukiete riu ndake ngutariria gwathie getha thie kuo niere nithomaka muteine kwa Bishop Magiza Kayo na twina mahoya from 5 to 8 kuma Monday magathira Saturday kana kamuteine ona we ni urahoya ndaringiriria tondu ni kioi ni mundu ndahaga guikara kihoya gona na kuhera sogoni na kuhera muno kwanja we riu nie ngiuga atiriri tondu ni athie kwa Bishop Ben ri ngiuga ni nguthie to baba nyagenagia tondu wa compassion na gutuheire ikumbi-ini ndari ma kunyitira andu ingi muno ona he mutumia tuonire kuria na ikuru orite maitho na ni maramuoire riu ni ararigitwo ni tukuheo report iyo gwakiari nie ngigwithika thie tu kwa Bishop Ben no jumeo ndahurirwo thimu ni uria ni mundu gwitwo ibu mukurino wasuguni ni turagubatara rucio goka ni tondu wa emergency haya uhumbe igongona riu ki riri haya niwe wone to kuhumba ngimwira mama wasuguni ni we oyaga no niguo kuhana haya ngimorie Bishop arauga atia ona ndatumwo ni Bishop mwire okay Tony akwendete muno na niga ndete comment ciaku muno ogoka ngimwire yo ti njiganu ngimwira ni ngwiciria njikangete onjoroge James haya
haya Wasuguni ugothaitha uria urathaitha uke guko guteithia tuone mbia fiu Wasuguni yoro ni njuragia James Mwathani. Wasuguni witu rucio gututindu tungiko tari kuo ngimura ni njoge gwika atia ma na ndina fair na ndembisi mutumio kirebisi aigwa ginya ni dracha toni uria ni cio wanyu akete mo ni kunyona akinjira thio goka Wasuguni kimiro ti njiganu kakangite uyo Pastor Frank haya kinjira Wasuguni re tukarega gukanikie manduke ma ubigo ngona riri Please. wow no ananehire Wasuguni Mwathani ngimuria riu ndoka ngaikara kuna na kuihura wo Jesse mnogo goko ihuritwo makinjira bene takwe ciku Kenya na ni Alex na wagibathi magushughulika na Reverend Joy makunyite guoko ucia kira arokira ngimaru ngeka atia ni ngio sawa ni ngweciria zikarangite ngio na thimu ndacuthia ri ino ni mundu wa kawaida kweli na beno rigithi na kenya uno kiona ni Reverend Joy haya ngiuge no ni guoya ngioya Wasuguni manama uthaithie twokarega ukionyiterere muthuri wakwa my husband kai kanithorogame uthi na mbere biu ngimwira Joy magwe gwika atia nie ma na niguo ndina demand thiko ici kumanya bio kameme ndina demand muno iguru igweta ngumo nene muno ko ginya akandaine ngai ni ngumo nete wagonjirie evangelist yake thi hanini haya ene ndeiguru na nikumatika kameme akijira ngimwira mai handu ma ngai na hutu kamutini akijira ni tondu wa tigitio giakwa no ni kia my husband our bishop akijira thio goka ngimwira kanitha ngimani gwa waiga ngimani ngwiciria ira ya nduikanirie thimu ya muico Mwathani ikihurirwo ngiona bishop mbere aya kirigwo kawa Wasuguni akaroga mabimendere Kiambu ainongia wa metho ngiona ni bishop Ben ngiwa ine guo ya ngiuga ni gatha ndakona kai guo tereire ri ndikwamba kuoya kai haya ndakona uma na bata one ndakena nyingi ngiate ndikinyuma indo akihura ria mbere ndio ire haya akihura ria keri ni bishop Ben rutu na kihaba na ithu ndatuhuragira maita meri ndakinenehire mbasi haya bishop Ben akihura ria keri ni guo hihima akihura ria gatatu ngia namba ya gatatu ni ya ngai ngioya thimu ya gatatu aikwira atia Wasuguni Bwana asifiwe amen kima amen bisofu I love you wagimana I love your compassionate heart akijeru Wasuguni ungitira rucio kuinde kwarogama ni kwagagaya ma bishop lunida makaga trere ngai gana ni hau ni bishop Ben turario 1-on-1 narajira thie kanitha kuya kija uri bora kura muri baba bara ndirwendete muno turi na guku aroinaga akarira muthoni nyinaga ngarera ni maundu maria ni hetukiire ngimwira ndukamake bisofu ni ndetikira ndikamba gwitikira ndakona we indo ngimwira mandingioneka ndi busy akinjuria atirire hera ndo ni muthoni mutana ukwenda ngurihe mbeca cigana goka haya kai ni wathire Wasuguni ati special firingia tumioye Bishop Ben kende kore Bishop akajatirire ni ngakuriha kiro kenda Wasuguni witu igogona riri agire tondu we no yo ngire kira gicamo ngimwira ni gwa waiga muthika wakwa ndete akijira Wasuguni akijira herit kadi yaku ngai ire utwitagia ya wira herit kadi re tutwaraga guku kiria mawira-ini aku ikimati tondu agitio giaku ri na twana kuruhana uguo ukandeithia uguo mugakuruhana wakwa ni ndigukurihiyo na ki aya nigathomenya ni ngutihite maguta ma Bishop Ben akiambia kurira kitira Wasuguni ngakuriha na kima don't cry my bishop waria ni ukundiria Bishop akinjira githio goka rucio basi ndigo kuriha ni sawa no ngai akurathimage muno na ni wangenia ni ndigo we gatumia kahori ugo ni andu mathukagia ati we mundu andu ri muru tamaka kimira ni Bishop ni ndi mutumia mega fio Bishop rekia kurira akija atiriri githio gayo karucio ugithie ha ukugatia
Njukira wega ndi wasuguni ngihaleria ngikamata hwae nigetha ndiakame kiroko ndigacere rugacererwo nie ngithi kanitha gutiona na gwo ni ndonire ndari live pio nie ndakinya ndahurio ni mabodyguard wewe escort Bishop Ben akiamba kiuma kanitha akira so na kinya akiuma akenya mukira akiuma mathamba huyu akiuma abodi abere kwaya ne thina abere nyabe joye wasuguni yaumete maragwa niguo gutuikaga ni mane hana maragwa abe ajoe na magio kame msafara brotherhood yothe aeria ciothe ahiramu haya amofa aboni baba mobile othe magioka makijuria atiriri ni ukamba kuingira ngimera baudu ari office ngasaine wasuguni was here ni ndana na hire muthoni Bishop ndio ginya ni araina ni kumaka ni wasuguni madanyitia ma na niguo arare bise joy ma akihimbiria akirira manga ya kurathima wasuguni ni watuteithia muno muthe ni cio na kwandikaga buku wasuguni was here the church is good compassion and everything yes makijani ni kwamba kunywa gacai kimera Kenya benyigire ma okenie gea jaja mure kikiria andu todo James ageretie gukarema ni andu anduthi kuja ku nduthi culture reke mandu mamanyo ne ma ngai ngakuriha kai andu mama makenya na tona msafara wa Bishop Ben uguo Bishop Ben ebere uguo ngai ana president geteithio mane Bishop Ben ko JCM ma ugekenererwo kanitha ukiruga ni red carpet Samido tondu ari aigirite mbere yakwa tiramumenya Samido ndo magatiriri kama kana ne kari kuhihi na no esa Samido no andu makirigwo ginya ne Samido mamateme Samido no mwathani iyo ni favor ndakwa ni favor tamaka ni favor wa sogoni ikiri red carpet ni uguo hora ndio reka andu ria tikiria president kagando mena kindiki uguo ngithie ngikara hau mbere kai tamakanga nikio witagwo micemanio tamaka kanitha ndiathomekire ndi guthomeka ni ando kumaka akiona wasuguni mundu na ndoneka na ruare mutumia yo na timuoneki na ruare aimaku koguo enda kunjira riu nginya mundu ta Martin Jana ti tondu ha mitambo-ini ndangitwo ati uguo ona matingionire kai kia mundu hindi yo ciana cioka ikindehere ihua ririheana ko ciana ihua wasuguni cikamaua ndakwira ngiho ihua na hindi yo nginya ndiperformete na andu no mbumbugirerio ni kuremire guthomeka atumia moka nginya kuhutio ni wa makana tima atumia ajima moka kunje ikaka ni kama kana tika magatumia koneka atio muthi ni ndera be Wakirumba witu ni nani ni kumaka ngarigo kai godeo bururi wa Kenya ndukirugame president wa sogoni na no heyo ngai thie kataro njuge inyue mutireciria wega ndakwira ndo heyo igiro mata makano nyingira ne Jesse mya yanyonirio guo Julia ngai andu aya ngumera atia feve no gutwara mwathani riu kware maginya ni guthomeka ri Bishop Ben akiona high stage nigetha horerie kiraundi hora ndu wao aku wasuguni marero mwathani agocomeka wasuguni ngai tamaka ndukirugame president wa sogoni wituma no heyo aikoro we uguo igoro ri wakita da kudikira ndo the mali kwa ginya githega ya komera na leta shaya kironya masa kwanza tusikie wasuguni ihinda ira kinyire ngigitwo mwathani Bishop Dada ithire Bishop Ben kai ngakuriha naki mwina Bishop Ben akiuga na tondu kuoneka guti undu ngikika ketwete Samido abe atuinire tuthi na mbere akiuga mundu no wasuguni haki yetu kanitha wana anda maandamano wasuguni mandana nehire akira boikara hau Samido twe wasuguni nene wale ni andu nie ngikiumira madakwira ndageria kwaria gukirema ndu inegene Bishop Ben ona ngiugiririo mana ndamuteithia Bishop Ben akiambia kurira ma tena ma muthiso nene ari ngoro ya compassion
Luonaga ndegireria ndamuteithia muno akiambia kurira. Ngimera my bishop ndukarire. Ni ndaguteithia uria uturabanganite ira. Na ngwikana nginya ndeka ya muico guo ndigukurekia. No anyita. Leu ero kiro githia ndo na ngikimainira. Ni undu wa kugereria riri. Ndai makoneria ngathie ringi. Ngai ngona atumia mwinia Jesu mu makindora uru. Eya. Gifathi. Kare ne ndeka karokire ni kikaria. Kare guo. No nenda maya ku iguru. Mwathani. Ni dada ya endeyo. Biso bena ke igwe riu de wetaga. Biso bakirira ringi. Runa raiki mamilioni ruru. Koguo ruringite kinya gacombere. Ndo baruthakire bego. Mwathani. Biso beni makirira. Riu ndarikia kuinari. Akinjira kama to the first day. Juma na msafara uria bado apa famu ikarire muno nigatha mumona ni god debise demutumia kwa bebise befagete na tumaundu kidwara first day akikuhoera mabisofu akinjira wasuguni ukanguhoere akiamba akinjira aba kira boje kioguo udathimithie basuguni kirigwe kai bisofu niwe munene wakwa gweka atia ngimwira sadi gihuthia maguta maku hoera riwe Biso bena hoire itha. Ndio kanitha rugamite pago gutu ureko. Wasuguni abiarekia ile. Gaika watu kire Samsoni ma. Na ndugitare bururi ma. Hana Delila. Ndio hana Delila ndagitago guo. Tamakane wathire iguru. Biso bena kinjira. Nawe matiga. Tiga ni hanini. Negia hinga thaici. Ndagutua matron. Tondu ni ndona ngira undiwe nayo njega. Mwathani. Riu ni tukukeheana pole na ni wageithio ni mwecimu wa gwitu etagwo u women rep wa gwitu Faith wa irimu wa gitau aya ni mukwana women rep o do you mean ni miji ni wira gwitu tukoragwo twi busy gwitu twi metho kwaja metho wa muhia twi badirisha twi kwenya kiaraho acio ni njui aya Senator ni medho kafa medho ni kafa Faith kafa wa muhia kafa badirisha itakorone magicenjetie mbao ndatigite mahia noguo wa muhia hemwe mutumia aratengeretie tafarira fulani Sunday aya my MP kefeferi one ti okoragwo ajuire kiria ekwana noguo na ari mukurino tene ari mukurino ni wa githomo tamakane kianyendete uguo basi na ndi roho wa kwendwo ni andu anene matoranaga uguo no uguo gwito kwe riu Faith ni wa women rep ni wa women rep kwao ni miena ya Daragwa metho nake ni senator umete Jabini Badirisha no governor na ni ndagitari tutimutenguraga Dr. Badilisha na Bishop Bene wa gwitu riu ni wakwanyu engineer no governor wa Nanyuki kana Nanyuki iko Nanyuki ndika ni ti uria ti waruguru ndiwe no yuriro ngihewe ni wewe siasa ni njoi cia nginya haitu cia nginya hanya na Samido ni akuheo gwitu ni aratuika mubunge njororoko no kaheo ati wa muhia ni kirekire wa muhia handu aretetwo interview kai no iwe ni wa mwena uyu witu aya wanyu ni uriku kai jariria ngai kwanyu ni ku ndugitohe gwito kwega gwito ni matwini haya wa muhia ni wa mwena wa kwanyu sati wa gwitu gisiasa iragia kirere ya gwitu tiga tegeria boxi nona leu ti ogwo re nta wa gwitu no tita wa gwi wa muhia ri akinyita madam ucio ngai ehetete mimi nitaongea mpaka mwisho haya na ndigwete saha amukiririe ka aya akimukiria pio Mwathani eni haya amwiraga ati wahenetie ngani ukuheanga agotwo nene wa aga jubilation aga ke haya jubilee ati aga ukihenio ukigira boxi kai riu ni ungi uraheirwo akuhe maruwe haya aga ndo akwanyutia huthu ithuĩ tũtireka ithuĩ itungati cia kirima kia Nyandarua ni muoneka uguo akimuthuka uguo hindi yo mena ukou ndingimurikana ritwa no eho mutumia muteti kana no muteti ngai aretwo atia
ndaririkana hihi no nä å raririkana Faith nä Faith wa må hia nä we Faith wa njiko wa må hia na nä kå rä Faith wa irimå nä we women rep ndiga MP nä wa må hia na nä anjä rire Ranjima ndarä akä njä ta ma Wanjiko wa må hia ka ndahä tirie nakä na mä anjä te atä kwao tondå nä agä tambaya rä nä tå kåthana cåcå wanyu athire kå cåcå wanyu rä nä karatarä Araikara haha Mwihaki Ngai Ngakua Mwihaki kaguo ici ciĩna gĩko atĩa ti mana no tũthuguma na thuguma na ti maru maimaga nda na thuguma ti maru kĩkĩratheka wega Mwihaki nĩ akinya gwa kameme ndatuka nĩ wa Sogoni athiĩ ngwatanĩro nĩwe mami wanyu kana nĩ tata wanyu nĩ tata na nĩ moru acukaga andũ Ngai nĩrĩ naguo njakwa nĩ ũtukũ atarĩ ona kĩ ũcio nĩwe ũtũrogaga na mami Ngai gaka getagwo Stacy kamakire Stacy nĩ kanini Ngai wa Mwihaki niĩ njĩtagwo Baby Top Bebe nĩ mwana nĩ maheni mũtumia mũgima Bebe ciandiĩ nĩ mwana niĩ njĩtagwo Baby Top nĩ gatĩ gaka nĩ gacuba ga Stacy etagwo Stacy nĩ wa digital wa Sogoni Stacy Ngai no akũhingũrĩra gũkũ mawoima wa Sogoni witũ niĩ ndũgabotie Kwani wakabotia mũndũ kameta CD ũkamabotia haya kaũthikagĩrĩria kameme kĩni nĩ kũiguaga haya eni kwanyu nĩ kũ matu-inĩ Ngai wĩna mĩthirimo mĩerũ Ngai arakĩndora ĩtuaraikara ũguo rekera kamithi Ngai nĩ ngũturwo nĩ mũtwe Kai kwanyu nĩ matu-inĩ igũtũrĩ matu-inĩ wĩna mĩaka igana ma Mwihaki wĩga smart tira mũkũrũ tiga ndĩkũigĩrwo tigĩrwo nya gacaru na mandarĩ na rĩ tũka ndĩkorwo ndĩ mũkũrũ Ngai wĩna mĩaka igana ndĩ kana kanini tondũ ndĩna mĩaka wĩna igana mami 48 haya wĩ kairĩtu ndĩ 48 ndaciarirwo 2000 haya ngiri igĩrĩ no na ndĩ mũkũrũ kwanyu nĩ kũ witũ nĩ matu-inĩ nĩ matu-inĩ Mwathani na karĩkĩ ũreyarĩria gũkũ wĩika Ngai gũkũ nĩ gwĩtagwo kameme nĩ kameme ũrarigwo nĩ atĩa niĩ ndĩ haha rĩ nguonaga ũkĩaria ngona gĩthaka na ndirona andũ ũrarĩria aca mena gũkũ marĩera-inĩ ũguo mamũndũ macuhĩte nginya rũraya kinya New York kinya China rĩu gũkũ gwĩtagwo kameme karibu kameme ũrĩ wathi radio o yothe Mwihaki no enough kogetha mũthuri wakwa kakuona mũthuri wakwa kũ njigua arutaga wĩra gũkũ etagwo atĩa Gatonye
Ngai nduri wathi kameme ogothe. Hasa. Ngai. Gaka nĩ ka mbere. Gaka getagwo kameme. Nĩ kameme. Na nĩko number 1. Na bemwe. Kayo ka mũingĩ. Kameme. Igana rĩa mwega turu kenda sundu. Nĩguo mũinaga. Mwathani wakwa. Rĩu marĩ. Gũkũ gwĩtagwo kameme. Nĩ kameme. Gĩkĩ gĩikaragĩrwo nĩ ngoni. Ngoni ya thita? Aya koguo nĩ kameme nĩ ũthikagĩrĩria? Katũire. Ĩni. Gũkũ. Ĩni. Na gathaya. Athia nĩ ũrĩa hunjagia Sunday? Aca. Ũrĩa hunjagia etagwo WAGO njiri. Ngai. Ĩni. Na nĩ njĩtagwo Wakirumba kana baby top. Kirumba nĩ tũmũĩ tiwe. Aya, nĩ mũĩ. Ĩni. Ũyũ ũrĩkũ? Njũĩ Wakirumba. Ngoni. Bebe yakwa gatonye. Na ĩtagwo rĩrĩ. Ĩtagwo Stacy we. Stacy nĩ ũyũ. Stacy. Ĩtagwo Musima. Nĩ Musima. Atũinĩra karimũ karĩa gaku. Karĩkũ? Tũkũhaka maguta. Kaĩ mwaganu. Tũhake maguta. Nĩ ndĩngĩhaka. Yaka ndingĩhaka. Ndũ. Cia mũgai kwa maguta. Ĩtio oinete. Kana nakũruga. Ũcio nĩ mũzima. Nĩ kũrĩa mũzima. Aca niĩ njĩtagwo Wakirumba. Ndũrĩ waigua Wakirumba? Mother hen. Ngai. Uga rĩngĩ. Mother hen. Rĩu ndirĩ ndarĩigua. Uga rĩngĩ rĩega njigua ngwelewa. Wakirumba. Baby top. Ngai kaĩ ũtagĩthika. Nĩ ndaririkana. Ndaririkana. Ũtagwo rĩrĩ. Mrs. Kalaiko. Ndaririkana. Nora njĩtaga ũguo. Ndĩciguaga na Wanjoĩ kũu mũciĩ. Ngai, haiye Wanjoĩ. Agũcukaga augaga atĩa Ngai ta tũhe icio nĩ ngũkũhe ngiri tareke nyambe ngũhe ngiri Mwihaki ũhe ndeto ciothe na nĩ ũrĩ kura nĩ ũgũikia kura nĩ ũrĩ gĩbandĩ Ngai gĩkia kura rĩngĩ Ngai kaĩ waikĩtie ndagĩkĩtie arabu niĩ ndendaga ũhuru Ngai ĩyo nĩ ngiri aca ndikwenda mbeca nyingĩ ũguo ũkwenda cigana igana gĩbaũ ngiri nĩ ya gĩtonga ngwenda igana ndĩna igana kĩreke kũrĩ igana kĩgĩra mami nginya yo ngiri kĩonengere mami wanyu njoke ngũhe igana nyuma na tũgana tũingĩ tũtũ nĩ ũrona mbeca njerũ tũtũ iki nĩ gĩtongo Nasiana kĩrĩa karatathi nĩ cia bengi njerũ tanungĩre wĩigue nĩ njerũ cia bengi nĩ ma nĩ wambirwo ũtaiguaga ũthiĩ nginya bengi makanĩma ndakĩombirwo tigua nambirwo kũ gĩcagi Ngai maugaga ndombirwo nũ atũgũtimenyekaga na mũthuri wĩ mbeca Ngai ĩni rũtio mwena kameme haiya we aca ti niĩ tũiguaga nĩ yaku atĩ ũrĩa ũthekaga rĩ ũcio ti kwandĩkwo mĩigaga nĩ yakwa mĩigaga nĩ yaku Ngai nĩguo manjambagia Wanjoĩ igũtuĩka nĩ yaku na nĩ waigirwo Ngai tahe icio nĩ ngũkuongerera igana rĩngĩ maraigĩte wĩ na Dada ndiramĩona aca ndirĩ Mwihaki we niĩ ndirĩ ndagĩa nĩ ũkamĩona niĩ ndingĩhitha nda ndirĩ mwana we nĩ ũrĩ twana katahunaga nĩ ndĩaga nĩ wĩna gata kanini ũndarĩ Ngai ũturia mũgima na gata kau kanini ũguo ka mwana nĩwakena nĩ gũka kameme nĩ ndakena nĩ ũrĩ ũkaga rĩngĩ nĩ haha mũthikĩre ndĩmũgeithie haha rĩera-inĩ aragĩkũigua ndũngĩmuona akoragwo rĩera-inĩ ti ta kũrĩa ndakuonete kĩrĩa Naikuru ũkĩendia kabagara kemũrĩo kabagara ndũkĩra kabagara mũthoni nyinũkie nĩ ngũkũhe kabagara mbĩrũ ng'ima nĩ ũkũhe ĩni kabagara kemũrĩo we ũrauga ndũrĩ kura andũ nĩ moe kura nĩ ndoire no ndikura rĩngĩ kaĩ ũtanakĩhũra no nĩ kega ndakwa
magiko. Ne kamadri. Nene wadae. Naningia. Kakombete gugutwara ku? Nyomba. Atirani ekuhikia na ndahikagia mathaa gacoka kande. Agutwarite ku? Noko nguruma ndikumenya neko. None ndagikinya cokeria ngaikatha ni gukinya. Ako akagiko. Na nä menyagä ra nä kå rä må kingo nä we kuona ndemenyagä ra må no na mä rimå yothe ndimä endaga hakuhä naniä nä thä arome nä ndiendete ona ndikä ona itakendaga gå kahika itakä hika niä haya ndå kä hika hikä hå rage eya arå me no makå hå re ngai no nä ndärenda waithaka gä tihana kå hå ra kä ithaka rä kå Wakirumba. Keda ithaka. Eko. Hey, Mwihaki. Nduru wathi kameme. Ndire ndoka. Kai handu ethe twira kameme ta makana uhote. Na hote. No wandiko ngienda mucara wa mbia cigana. Ba ni ndegoro. Gwe mbia cigana. Magana mere. Karia mandathi gathira. Kenda magana mere ndia da mbeca nini nie. Oi. Ndia no akara go magana mere. Ine mega bio. Ule kwa cigana. Magana mana. Magana mana. Neke na goro guo. Ni ngunyihia riu njagia igana. Wagitũkenia biũ ma. Ndamũkenia. Ĩni. Owe ndũrĩ mwega we. Nĩkĩ? Kawakĩra kara Mwihaki. Ũrĩ mwega. Nĩkĩ? Andĩkire ex wakwa nĩkĩ gũkũ? Ũrĩkũ? Kubai. Aca tini nyandĩkanaga? No. Nokaga rĩmwe tu Friday. O mwarĩ na Kubai. Tũkandirikania. Wĩ wa Kubai? Kai Kubai nĩ kĩega. Ndarĩ wake ngĩmũte. Mwega. Ti mũtheru na ti mũũgĩ. Kĩnage mũũgĩ niĩ. Na ngwenda mũndũ mũũgĩ ta niĩ. Mũũgĩ. Ĩni ndĩ mũũgĩ. Ndĩ mũũgĩ. Niĩ ndikwenda mũkĩguta Kubai. Kubai ti mũũgĩ. Nake kĩhu. Ũrenda mũndũ mũũgĩ. Ĩni ta niĩ. Ndĩ mũndũ mũũgĩ biũ. Ngai. Nginya ũrĩa kĩnjũĩ. Ithangĩna. Haya. Uhuru. Ĩni. Ngai. Athomaga na mbui wake. Thukuru. Karĩ kogĩ. Kai Kubai nĩ kĩrimũ. Kĩoru. Nĩ ndiĩ ndahoro wa irimũ ta Kubai. Kai. Tondũ nĩkĩ gĩakwĩraga? Nĩkĩgucagia nginya mata. Ngai. Ndikĩenda. Kai, ũrenda mũndũ mũũgĩ tawe? Nĩ ta niĩ. Rĩu njagũrĩra gatonye kana wa ithaka. Ngai. Njoe ũ. Gatonye. Ona ndigagũtunya mũndũ. Na nĩ mandũrĩ mũkĩgu. Nĩ mũndũ mũũgĩ. Mwathani. Nĩwahikire? Ndirĩ ndĩrahika. Tathoma na KIRUMBA. Ko. Nĩ anorire? Ĩni. Ngai. Mwathoma nake kũ by the way Mwihaki na nĩma nĩ ũhiana gũthoma. Kĩbebeli primary. Aya nĩ kwathomeire. Twathomaga nake. We woka namba cigana? Kĩniĩ ndarĩ mũũgĩ. Haya. Nĩ niĩ ndatongoragia. Nĩkĩo ũtarenda Kubai. Ndigenda Kubai. Na agĩcindaga kĩrĩa wanyu. KIRUMBA wanyu. Haya. Ani. Wendaga gũtuĩka kĩ waneneha? Ndatuĩka rĩrĩ. Wife. Housewife. Ndatuĩka housewife. Housewife mwekaga atĩa Mwihaki witũ?
Tukira makireanagia nyumba na matiranoga. Matidana irio TV. Oh, niguo wira wa housewife. Yene hana thigoji ino. Ngai aca nĩ maũndũ manĩkĩrĩa nĩ sponge ya microphone. Tamba ũnjĩre atĩ housewife maikara nyũmba magĩka atĩa. Kũrĩa ndĩa ũguo kũrĩa na gũkoma na kwĩna TV rĩu ndendaga ũguo ndaname maica mega. Arabu Imagine nĩ akwa housewife. Haya. Na gũciara. Gũciara nĩ top. Mwathani. Aigũrũ. Kai. Nĩ wangenia. Koguo warĩ na kubai. Twarĩ na kubai. Kai. Mwakiha kana kamwe. Haya. That's nice. Athaka. Kahana taya kweru. Maeni. Karo. Katoketia una kubaiti mweru. Toketia ithe. Ũrĩkũ? Mo kerea. Mo farana. Paya jera karawe mudagĩtarĩ. Ndĩra musara. Getha kana gathome. Gũkũ gwa kameme. Nĩkĩo woka. Nyakĩndĩrane gwake mwena ake kubai. Gũkũ. Mwathani. Kai. Ndĩra musara. Rĩu ũrutaga wĩra nyũmba rĩu ndũrĩ housewife. Mũcerana kama wa nduthi. Cerana kama nduthi. Cerana kama nduthi. Rĩu wĩkaga atĩa wokĩra Mwihaki na nĩguo mawĩ mũthaka. Ndokĩra. Kũhingũri maitho. Hingũragia maitho nyona wega. Arabu wokĩra ũgethamba. Asa. Ndigdewa. Rethamba maitho maingĩ nĩ atumokaga kanua. Ngai. Na ngothi ĩkauma. Haya. Ũĩkaga atĩa? Gũkoma. Wokĩra. Njokaga toro. Ũgacoka toro. Bũrũri ona ti mwega. Haya bũrũri. Gũtirĩ mbeca. Gũthũkire. Kũ. Kama kĩhaga igana rĩu arahe gĩbaũ. Wa nduthi. Mwathani. Bũrũri ti mwega. Ngai no ũratũtwara ũru ũkĩigua na kũu kwanyu. Aha. Etagwo atĩa? Ndikĩmũririkana rĩtwa no eha. Mũtongoria ũrĩkũ ũĩ? Mũtongoria wa kanitha itũ. Nĩwe wa bũrũri. Ũrĩa ũthũkĩti bũrũri. Kaĩ tũrĩ bũrũri. Wakĩnjĩra nĩ wathuranire. Nĩndathuranire. Wathurire ũ? Athire thurana. Ngĩaga wangĩna ngĩinũka. Ndata wangĩna. Cio. Ndakũria ndarĩ ho ngĩinũka. Nĩgathura. Andũ mathuraga o hĩndĩ ĩyo. Ndabaririkana. Gacagua. Mũthuri ũcio ndĩmwendete. Endete Gacagua? Kai nĩ ũmũĩ? Eni. Gacagua? Eni. Wamuonete kũ TV-inĩ? Ndameta TV-inĩ. Arabu? Makĩmũhagũra. Na nĩ mũthuri mwega. Nĩo mamũhagũrire? Gũtimenyekaga. Kai. Maugaga nũ? Gũtimenyekaga wega. No nĩtuĩkaga nĩ andũ a Nairobi. Na niĩ ndĩkĩra gĩcagi ndiũĩ. Gĩcagi kwanyu nĩ kũ? Ka Mwangi. Gakũloria. Nĩ andũ a Nairobi mamũhagũrire? Ta Nairobi. Ngai akĩinũka? Nĩ agĩthiĩ wa Mũnyoro. Arabu rĩu ũigua ekaga atĩa wa Mũnyoro? Kũrĩma. Makĩhunjagia na Pastor Dorcas. Nĩ ahunjagia? Ngai we gũtirĩ ũndũ ũtoĩ Mwihaki. Niĩ ngorwo ndĩ mũhonoku tondũ ndahoirwo nĩ Pastor Dorcas honoke. Haya. Eni. Kanitha ũrĩkũ? Magĩthomaga na mami. Agĩkũhoera? Ngĩhonoka. Rĩu no wendete wa Mũnyoro? Biũ. Ngai. Nĩmwendete na ngoro yakwa yothe wa Kirumba. Kakinya tũtireaga nĩ kũmũiguĩra tha.
Korenda gukirira. Tigwa ikirira muno tondu muthu tumwendete muno muthuri ucio. Ni ararugama riu mukimuhe giti. Kurugama. Ona gutie kaine. Ona nä kohio. Nä kohio. Maraiga atä Ngai na mawe mugi nä ndakwenda. Nä mugi. Iwe mugi nä ndakwenda. Maraiga atä akorwo nä kohio. Ndararugama. Gutira miaka wega. Tunatũraga wa Mũnyoro. Na agathie kaigua gũkũ ũguo Kenya ng'ima rĩu tũtiĩ wega. Kai rĩu mũkona atĩa? Tũramũhoera. Eke atĩa? Nĩ akona Ngai na maitho. Angĩrũgama nĩ mũkamuthura. Ai, kĩroko tene. Ngai. Ani. Haya. Ni akwa nĩ akena wangena. Haya, mangĩrũgama. Kai, ũrĩa wĩtagwo akĩrĩ president wĩtagwo Ruto. No Kenya. Eni. Mwanake nĩ mwega. No we wendete wa Mũnyoro. Kai. Angenagia eka atĩa? Nĩũndũ araigũrũ akauga no ndikuga. Aigaga atĩa? Engari igũrũ. Ngai nĩ ũmuonaga? Eni mena metho. Ngai aya nĩ ũĩ metho. Metho nĩwe wa gwitũ, niĩ ndĩ wakwa metho. Nakwa nĩ wa gwitũ na ndaharaga njuĩrĩ. Kĩhana kũhe mwana mũndũ mwana wĩna njuĩrĩ nene. Metho ndĩkĩaga onakĩo. Atĩ wa Mũnyoro arũgama ngari-inĩ ekaga atĩa? Aigaga atĩa? Njĩra ndikuga. Ndũkĩra mũndũ. Ndingĩra mũndũ. Ndagĩkũhe igana. Ndingiuga. Aigaga atĩa? Apageko. Kahara. Kamwe. Akaiga atĩa? Akorota matu-inĩ. Akaiga atĩa? Ũguo. Ngai. Akaigua ndam. Haya. Haya. Inyuĩ rĩu mũkauga atĩa? Ndam. Haya. Nginya we. Sa nĩguo maugaga. Rĩu atumia marauga na kũu. No nĩ ndiugĩte. Mwathani. Haya. No nĩ maramwĩtĩkia atumia. Biũ. Ngai. Magetĩkia wa Mũnyoro. Biũ. Biũ. Makaiga atĩa? Tũgagĩciarĩra. Maraiga nĩ kanyu. Raiga nĩ gaitũ. Kaita maka wĩ mũgĩ akorwo nĩ ũĩ wa Mũnyoro na metho. Nĩ ndĩmoĩ biũ. Mwathani. No ũngĩ ũĩ mũteti. Nĩ ngũkuongerera igana ta njĩra ũrĩa maraiga. Kai. Mũteti ũngĩ ũrakenia atumia na kũu kwanyu gĩcagi ka Mwangi. Aingĩ matirambakenĩa rĩu na rĩu kwanĩa nĩ anini marakenania nĩ anini biũ. Rĩu karigane atĩa? Matirakenia. Tondũ ti aingĩ maratũkenia. Ngai nginya we. Mwathani. Ti othe. No ũkũrakarĩtie piũ. Ũrĩkũ? Na nĩguo ndĩraigua ka Mwangi mũrĩ akenu. Nĩ ũrĩkũ mũrakarĩtie? Kai angĩkorwo nawe mũrakaru mara. Ngai nginya we. No ũkũrakarĩtie? Eka atĩa? No akũrakaria mũteti. Nĩkĩ? Ndakaria niĩ ndĩkameme ndĩ mũrakaru ndĩ mũkenu ndĩ gũkũ. Wĩ kameme? Ũkĩnjĩrĩte he ateti mamũkũrakarĩtie? Niĩ? Aca ndingĩririkana. Nĩ thĩguo ngakĩrĩa ngariganĩrwo. No nĩ ũraririkana Kubai? Kĩgucagia kĩmira. Kita kĩendete. Na ti kĩgima. Ti kĩũgĩ? Ti kĩũgĩ. Nĩendaga andũ agĩtanie. Mimi ni mrefu. Haya. Leo Mũnyoro ngamuona rĩ? Haya, nĩ ũrenda kũmuona? Eni. Ngai ũkamwĩra atĩa ũngĩcemania nake hapa kwa hapa? Tũkamũhunjĩria na Pastor Dorcas. Haya. Eni. Ũmwĩre atĩa? Eyũmie. Haya. Areyũmie nĩkĩ? Matu-inĩ nĩ kwĩrĩrwo. Haya. Eyũmie ũguo. Anyitĩrĩra kĩrĩma. Kĩrenda kũnyitĩrĩrwo? Gĩtirĩ na magũrũ kĩrĩma? Twanyitirwo nĩ wangena na tũtiganirio oro ũguo. Ngai. Rĩu marauga ũguo?
Nĩ gũkũratuĩka. Ngai. Eyũmie. No Ngai arũkaga gũtũrora. Nginya we. Nginya niĩ. Ngai. Kora kĩndũ gũkĩrĩra. Nĩkĩ? Rĩu ciana ciakwa igathomithia na kĩ? Na bithi nĩyongereirwo Wakirumba. Wĩna cigana? Athomuga nĩngĩrĩraga. Wĩna cigana? 9. Ngai. Maithe matigĩthomithie. Thirikari nĩ ĩgũthomithia. Ngũthomithia thirikari? Ndĩ ciana 9. Ngai. Themina nĩ marĩ baba. Baba different. Matigũteithagia? Ũrenda gũteithio nĩ thirikari? Nĩ thirikari. He affordable house. Ngai. Ũrenda kũheo nyũmba? Nĩ iraheanwo na niĩ njikare kwa ningĩ nĩ Mũkenya. Iraheanwo kũ? Kũndũ guothe. Nginya kwanyu? Nginya gwitũ nĩ irakwo. Haiya. Ũthame na ciana. Itingĩiganĩra ciana. Ciana nyingĩ mũno. Kaĩ tũtararĩ Wakirumba? Gũkũ kameme. Gũkũ gũtirĩagwo. Gũtirĩagwo? Aca. Gũkũ no mohoro magũthomwo. Nĩ ũiguaga andũ magĩthoma mohoro, ndũkahinye kĩndũ gũkũ. Ndikahinye? Ndigathokie. Aca we wĩikare tu ũhe ũguo story. Kai, tamaka nĩ wangenia. Nĩ ũĩ athomia mohoro gũkũ? Ũĩ ũ? Gatonye. Karĩ o Gatonye ũĩ? Nĩangenagia thoma ngathĩti. Ngenagia ijũkagĩra 9 ndĩmũthikĩrĩrie. Mwathani. Thaa 9? Aingĩra thaa 9? Na nuthu. Ngai, nĩ ũkamaga, nĩ ũrĩ ng'ombe? Nĩ cia mami. Nĩndĩhoraga ng'ombe niĩ. Ngai. Cihake gĩko. Haiya, nĩ ũrĩa wĩ mũtheru. Mũtheru. Nĩ ũrĩa wĩ mũtheru. Nĩ ndutaga mawĩra mau moru magĩko. Ngai. Nĩ ũrĩa wĩ mũtheru. Ta nguo ĩno ma nĩ theru. Ina nginya thĩiniĩ. Mawĩra moru magĩko. Ng'ombe. Ndikĩenda. Nginya ngũrwe ndikĩenda. Nginya ngũrwe? Ngai. Haiya, ngũkũ. Ndũngĩiga ngũkũ? Na ciĩ cikonganya. Haiya, ndũndaga mawĩra magĩko. Niĩ ndĩ mũgĩ ndikĩenda gĩko hakuhĩ na niĩ. Kendagira ndikahika. Kũhĩga? Tino kĩkĩra ũndũ mĩaka ĩyo yothe atĩ mũtũũre nake kũu. Mũmboanaga. Na nĩguo wĩ mũgĩ? Nĩguo ndĩ mũgĩ. Ndingĩenda. Mwathomaga na ũ? Kirumba yanyu. Atũhũraga, atũkunyaga. Ngai. No ndagũcogothire? Nĩageretie ngĩmũraga ngĩmenyendaga andũ ogĩ ta niĩ. Arabu akuaga irio ciĩna cama. Ngũnjiri. Nja nĩ tũgũthiĩ tũkĩmũgeithagia. Ona nĩ mathaa ma kũinũka. Tũthiĩ ngũtware kwĩ mũnene wa Kubai. Nĩ ndirathiĩ. Aca, ngũtware kwĩ mũnene wa Kubai. Ũrĩhwo? Ahe kana. Aca, nĩ mũtumia. Nĩ mũtumia? Ndigũkĩenda. Kwa nĩ mũthuri. Kociaraga na andũ othe we nawe? Bata ndĩ ti mwana. Haiya. Rĩo tũihũrie thĩ. Nĩ Ngai, nĩ Bibilia. Kai, na mawe mũtheru. Nĩ ũhũrĩtwo mbica? Sandi ũragwo mbica ndikĩndio kwa ngoma. Othako. Ũrohũrĩkora kwa ngoma iria-inĩ. Eni mbas. Akanda kenda. Takahana mwarimũ kũnyenda. Nĩ ũkwendio kwa ngoma? Eni. Mwathani. Kwa Lucifer. Haiya. Mbica mũndũ ahũrwo? Eni, ũhũragwo ũgatwara kũu ũkendio. Ngai. Ũgathira. Kai, kwa ngoma? Ngoma ndareke ndo gĩake. Nĩ kũiyaiyaga. Nĩ kũiyaiyaga. Kai, ndũhũragwo mbica? Na nĩguo wĩ smart na gũthera. Ndahirwo nĩ mwarimũ nguo ici. Ngai. Cia mũrega. Etagwo atĩa? Mwarimũ Gadafia. Wathomagĩra cukuru ĩtagwo atĩa? Kĩbebeli. Primary. And junior school. No ndirĩkĩtie thukuru thaa ici. Wĩ class kĩ? PP1. Nĩkũhĩga. Ndĩ mũgĩ. Ndĩ PP1. Tũinũke. Tũthikũ. Nĩgũkũhe ngiri tũinũka.
mathaa mathira tuthi ngoni akwendete ngani athaita ciana he kana ndikwenda kumwona ndikumenda Emani Saimo kabande bitu akimeta David David ni munene witu ni acio ni Emani Saimo tigana Saimo Ngai ya gucabagia muno haya ni achabagia aigaga atia uikaga Sunday na nganegua ndukinyandike wira gwaku akirumba meidi wake wewe na mucena muingi muno ndingikwenda ndingigucambia Ngai mundu akagoko ndungiuga odira thimu ya TikTok ri mundu akangoya video muthuri wa gatatu muthenya oka oguo mundu akangoya video ngamera nene tondu wa security yaku ndoka na itwa tuko ukondo wira wa mbia cigana ti mbeca nyingĩ 400 nigara ndukirage bao basi ngurutira wira ungiruta wira uriku wikuruga kina niguo nie nyendete irio njega ni wikuruga hibiscus tea ai wakeni mastesi baga akorwa na githungu wakita nginya baga ndikwenda tukwenda wira ndainoka ndikwenda ni wikuruga kiraguthekia ati ndwenda kuhurwo mbica pastesi kamam yes kamweha chezo tawetagwo nĩ kama nata mamisi kama wetagwo Mwaura nĩ mũthuri waku haya na nũrĩa mũthaka ono ahetũhatha